Ndanaina nyingĩ ngĩcaria ngumo ona ingĩ ngaina ngĩkenia andũ no rũrũ ndaina rũrĩ igongona rĩetĩkĩrĩka ũndathime. Lucy Irungu na rwĩmbo rũu rũgũkinyagĩra mũndũ ũgwĩtwo Agnes Ihiga. Eh, ndaraigua mwĩrĩ wega no nĩ araiga rĩtikũru mũno ti ta ira na iyo na o toguo rwĩmbo rwaiga no gatu na nĩ gekũhĩtũka. Rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo ngĩnyita ũgeni mũgeni wakwa ũgwĩtwo Njatha na egũkũ thĩinĩ wa studio na gũtirĩ ũndũ ngwĩka tiga o kũmũhe kanya gaka nĩgetha etambũrũkie mũmenyane nake na thutha ũcio agĩtũinĩre nyĩmbo ciake cigana ũna na nĩ njũĩ ndagĩte kiugo kĩa mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro egũkũhe tondũ ngwĩraga kaingĩ atĩ gũkũ niĩ muoroto wakwa nĩ gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na gũtigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ gũkenga kenga na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot nake Njatha e haha. Njatha, Ĩĩ. kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Na kũrĩa waima nĩ kwega? Ĩĩ, kũrĩa ndauma nĩ kwega. Ehe. Andũ marĩ o sawa. Ĩĩ. No mahorerete Na ũgakĩoneka wĩ mũkenge kengu mũno. Ĩĩ, mũno. Ah, thank you na gũkũ nĩ kwega Ĩĩ. na nĩtwakena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Thank you. Wĩigue wĩ karibu sana Ĩĩ. na wĩigue wĩ mũciĩ. Asante sana. Ũkĩrore kamera ĩrĩa ũgeithie arĩa me mũciĩ. Ndamũgeithia mũno mwĩroreri wakwa. Eh, marĩtwa njĩtagwo Njatha kana Van Jarvis na ndĩ mũhonoku, ndĩ mwanake na ndĩrĩ o area. Ũrĩ o area. Ĩĩ. Kabisa. Aya, thank you Njatha. Njatha ũciarĩirwo kũ? Eh, niĩ njiarĩirwo handũ hetagwo Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Ĩĩ, no kũrerwo ngĩrereirwo na gũkũ taũni, Ehe. itũũra rĩtagwo Gĩthũrai. Gĩthũrai. Ĩĩ. Oh. Matũra marĩa ũikaraga mothe mambĩrĩirie na G. Ĩĩ, ngiuma Eh, Gĩthũrai, ehe. tũgĩthiĩ handũ hetagwo Kahawa West, Ĩĩ. na rĩu tũikaraga Juja, handũ Ah. hetagwo Mũrera Ndaraca. Oh, he mũndũ ndona Ĩĩ. anyandĩkĩra etwo Kamau wa mami na baba. Ũcio no ũmenya. Ĩĩ, ũcio nĩ mũrata wakwa mũno. Anjĩra TV ciothe cia Juja atĩ athiũrũrũkanga hau ona ciothe. No gũkenga kenga. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaĩ makũĩ atĩa? Korũgamaga MCA. Aca matinjũĩ ta MCA. Ehe. No niĩ moĩ o ndĩ mwanake mũini, Ĩĩ. mwanake mũhoreru we. Ah, good. Andũ a kũrĩa Juja mũkĩgeithĩke mũno. Eh, waiga ũciarĩirwo Gĩthũngũri. Ĩĩ, njiarĩirwo handũ hetagwo Gĩthũngũri. No gũkũrĩra wakũrĩire Gĩthũrai. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩatũma ũciarĩrwo Gĩthũngũri wage gũkũrĩra Gĩthũngũri ũke ũkũrĩre Gĩthũrai? Eh, kĩũria kĩu rĩ, kĩũria kĩu nĩ gĩa aciari Ĩĩ. tondũ niĩ ndaciarwo Gĩthũngũri rĩ, Ehe. aciari rĩu nĩho rĩu mathamire Ĩĩ. makĩona mambe makuhĩrĩrie rĩu na gũkũ Nairobi Nĩguo. kũrĩa megũkĩona accessibility ya mawĩra kĩ ũguo. Mhm. Eh, Na we ndũkũranwo na Gĩkũyũ tondũ andũ nĩ nĩ mareragĩrwo gũkũ magakorwo marakũra makĩaragia Gĩthweri makinya maneneha makariganĩrwo nĩ kwaria Gĩkũyũ. We ndũranirwo na Gĩkũyũ. Ĩhĩ, niĩ ndiũranirwo na Gĩkũyũ. Ĩĩ. Ũndũ wa mbere Mhm. tondũ mami nĩ Mũgĩkũyũ, baba nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩguo. Na nĩ mendaga tũkũre tũĩ culture ya Gĩkũyũ. Ĩĩ. Koguo ona mũciĩ ona ũngĩmwarĩria Gĩthweri, Ehe. agũcokagĩria na Gĩkũyũ. Ĩĩ. Na agakwĩra ũhakikishe nĩ wamenya Gĩkũyũ. Ĩĩ. Tondũ rĩu nĩkĩo nĩ arenda mũkũre mwĩna kĩrĩa kĩu kĩa Ũgĩkũyũ. Ehe. Ĩĩ. Acio nĩ aciari ega mũno. Ta twĩre atĩrĩrĩ, eh, ũkiuma kũrĩa Gĩthũngũri nĩ wemenyaga kana warĩ kana kanini mũno? Ĩhĩ, ndarĩ kana kanini. Ah, ndokire kwĩmenyerera rĩu Gĩthũrai after after to twauma na kũrĩa rĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ mũkũrũ ũnjĩraga story ĩyo. Ĩĩ. Twauma na kũrĩa ũrĩa maica magarũrũkire makĩona matigũikara gĩcagi rĩngĩ Ĩĩ. mambe makuhĩrĩrie Nairobi. Ĩni. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, eh, kĩheo kĩa ũini rĩ, eh, nĩkĩo gĩtũmĩte ũkorwo ũgĩũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. No no nyende kũmenya kĩhumo, kĩhumo gĩa kĩheo gĩaku kĩambĩrĩirie ha, kana nĩ ũgĩthoma, kana nĩ ũrĩkĩtie mathomo, kana ũini wokire atĩa thĩinĩ waku? Ũini ndamenyire no nyine ndĩ kamwana kanini mũno. Ĩĩ. Ndĩ primary. Kũndũ twathiaga music festivals ũguo. Ĩĩ. Ndĩ kanitha nĩ ndamahũragĩra kĩnanda. Rĩu nĩho ndagĩire na interest ya nyĩmbo. Ĩĩ. Na ngĩona hena kĩndũ gĩ thĩinĩ wakwa. Na isitoshe ta rĩu baba mũni baba mũnini rĩ Ĩĩ. nĩ mũini. My cousins nĩ mũini aini. Ĩĩ. Ũguo rĩu koguo nĩ kĩũndũ kĩarĩ thĩinĩ wa family citũ. Eh. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, waiga nĩ wahũraga kĩnanda, nĩ keyboard? Ĩĩ, nĩ keyboard. Koguo na wambĩrĩirie kũhũra kĩnanda Wĩ na mĩaka ĩigana kana ũrĩkĩtie mathomo kana wĩ thukuru? Ngĩhũra kĩnanda rĩ, ndahũraga ndĩ kuma class 6, tondũ rĩu kanitha nĩ gwakoretwo magũra keyboard. Nĩ hĩndĩ ĩyo gwakoretwo kuma ũhoro wa ndarama. Rĩu magũra inanda rĩ, kanitha gũkĩaga mũndũ ũngĩhũra. Na ngĩthiĩ ngĩona atĩrĩrĩ, niĩ no niĩ mũyuthi ũrĩa rĩu ndĩna ingĩchangamka menyange na ihenya. Rĩu nĩho nderutire kĩnanda, ngĩmenya, ngĩthiĩ ũguo ngĩgĩa interest ya nyĩmbo. Maũndũ magĩthiĩ ũguo mathiĩte. Rĩu nĩ ũhũraga rwĩmbo rũkarĩka? Ĩĩ. Nĩ mũri wa kĩnanda. Okay, rĩu koguo hau waingĩra wambĩrĩria kũhũra kĩnanda gĩa kanitha, nĩguo waiguire nĩ ũragucĩrĩrio nĩ ũini na nĩ ũraigua ta ũngĩenda kũina nyĩmbo ciaku? Ĩĩ, hau nĩho ndagucĩrĩirio nĩ ũini. Nganjia kũmenya nyĩmbo cia andũ ciothe, ũguo atĩ nĩ ũgũthiĩ handũ ũhũre kĩnanda na ũine. Ũguo rĩu hau nĩho ndagĩire rĩu interest biũ ya rwĩmbo. Ah, nĩ ũrĩ wakorwo na one man keyboardist? Ĩĩ, nĩ twathiaga kũina. Ona nĩ tũthiĩte makeca maingĩ ma youth, ma youth festivals. Nĩ twathiaga tũkaina. Rĩu ũrathiĩ harĩa ũkaneo kinanda na microphone, ũkerwo inithia andũ. Ũkainithia andũ. Nĩguo. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wambĩrĩirie kũhũra kĩnanda waiga warĩ class 6? No hĩndĩ ĩyo waikaranga nĩguo wambĩrĩirie kwĩrirĩria, kũigua nĩ ũrerirĩria ũini, hihi nĩ wahotire gũtunga rwĩmbo hĩndĩ ĩyo kana kũrekondi rwĩmbo hĩndĩ ĩyo? Aca, hĩndĩ ĩyo ona ndirĩ na ũhoti to wa mũhuko, ona wa nginya ciugo. No gũtuĩkaga mahinda ma Ngai mo merehaga. Rĩu nĩho ndathire ngĩthiĩ high school. Ndarĩkia ndĩ high school rĩ, nĩho twacemanirie na mwanake ũmwe wĩtagwo Aisian, mũrata wakwa mũno. Nĩho twanjirie nake kũina, tũkandĩka nyĩmbo ũguo, akanjĩra, "Ĩ, rũrũ nĩ rwega, tũthiĩ studio." Tũgathiĩ studio. Ngĩthiĩ ũguo, hĩndĩ ĩyo twainaga cia Gĩthweri. Hau nĩho ndacokire kũmenya no nyine cia Gĩkũyũ, no wandĩke nginya cia Gĩkũyũ na ũine wega na cikorwo ci sawa. Hau nĩho rĩu ndaugire reke nyambe nyine cia Gĩkũyũ. Haya, hena rwĩmbo ũinĩte rwĩtagwo "Nĩ Ũhingagia". Rwĩmbo rũu warũinire rĩ? Rwĩmbo rũu ndarũinire last year. Last year? Last year hau mweri wa 9, nĩho ndainire audio. Ngĩcoka rĩu nĩ ũndũ wa mũhuko, cia video cingĩkaigana, ngĩrũrekereria February this year. February this year? Yeah. Rwĩmbo rũu ndĩrenda tũrũigue na ngwenda ũtũhutĩrie, ũkũrora kamera ĩrĩa, ũhutie rwĩmbo rũu hanini nĩgetha twĩkĩrĩrwo, nĩgetha eroreri makĩruone. Tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai ũtatĩraga, ũka nĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, ũgakenia ngoro ĩrĩa ĩtũrage gwetereire. Tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai ũtatĩraga, ũndũ wothe wanerĩra mũndũ nĩ ũhingagia, tiga no harĩa mũndũ agĩaga gĩthethũko, akehera njĩra-inĩ ciaku gĩũka ndarĩo, no wetererwo nĩ ũkaga na ndũ. Jesu wakuambarario niwe. Ndanaina nyingĩ ngĩcaria ngumo, ona ingĩ ngaina ngĩkenia andũ, no rũrũ ndaina rũrĩ igongona rĩetĩkĩrĩka, ũndathime. Ria niĩ na mũgeni wakwa Jana na no ndũmĩrĩri ndĩrarora haha cikamba ikangenia. Harĩ ĩmwe haha, namba ya 0736, "Makũmbĩ, geithia mũgeni ũcio na ndaigua ndarĩ mũtumia, mwĩre ona niĩ ndirĩ mũthuri." No ndanagĩtwĩra rĩtwa rĩake. Haya, nĩ igua mũgeni. Haya, karibu sana Jana. Ũcio nĩ Ciko wa Menja, nake arangira karibu. Haya, Patrick Pati wa Keno akanjĩra ngũgeithie mũno. Haya, okay. Haya, he mũndũ ũraiga nĩ ekũmuga rĩtwa rĩake. Agnes Ihiga nĩ amũmenya, niĩ ndiramũmenya, no Agnes Ihiga ndĩraiga nĩ amũmenya. Lydia Muniu akaiga, "Karibu sana Njatha." Haya, mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha. Haya, asante sana. Ndũmĩrĩri iria iroka haha nĩ njega mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njatha, "Hiyo sauti ya Jatha inatesa, please." Akuachie namba akienda itakujia. Haya, nyĩmbo cia Njatha nĩ njega mũno na mũgambo nĩ biũ. Ũcio nĩ Sami Njamba ya wĩra. Lydia Muniu, ũndũ wothe nĩ ũhingagia. Nice song. Nĩ araina wega mũno. Ciko wa Menja akaiga mũgambo mwega mũno. Haya, na andũ nĩ maraiga nĩ ũraina wega, andũ aingĩ mũno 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 mũno. No he ũndũ ngwendaga gũkũria, mũndũ akũrora ũguo rĩ, ona niĩ ndakuona rĩ, ngwĩcirĩtie ũkũina either marege, hip hop, jam, ngwĩciria ũkũina maremba mabongo, no rĩu ndaigua ndaigua ũraina Gĩkũyũ kĩega. Nĩkĩ gĩatũmire ũcagũre karaini kau? Ndĩ high school rĩ, reke nyambe njoke hau thutha. Ndĩ high school rĩ, he mwanake ũcio twacemanĩtie nake etagwo Isiang rĩ, nĩ twainire rwĩmbo na twarĩ na interest mũno na nyĩmbo cia bongo. Tũkĩruta rũmwe rwa bongo, tũgĩcoka tũgĩikara thĩ o ithuerĩ tũkĩrana atĩrĩ, handũ ha kũruta rwa bongo rĩ, reke tũrute bongo no nĩ gospel. No hau ndĩiguaga ndĩ comfortable. Nĩkĩo ndacagũrire gũka rĩu harĩa ndĩraigua ndĩ comfortable, harĩa ndĩraigua atĩ ona ingĩandĩka rũngĩ rwĩmbo, nĩ njũĩ no ngũ deliver message njega. Nĩguo. Okay, na ta njĩra atĩrĩrĩ, rwĩmbo rwaku rwa mbere waiga wainĩte mwaka ũrĩkũ? Ndainire 2019. 2019. Wa kenda. Wa kenda. Ihinda rĩu ũikarĩte ũini-inĩ rĩ, nĩ ũraigua ũini ta wĩna umithio ũrarehe mũtũrĩre-inĩ waku, kana nĩ ũraigua aca rĩu nanga ndarĩkia interview ĩno no gũtigana na ũini? Ũini rĩ, ũini no ta biacara, reke njuge no ta biacara ĩrĩa ũthiaga ũkaiga wĩra ũtoĩ nũ ũgũka kũgũra na nũ ũtegũka, kana nĩ ũkũinũkia stock yaku. Koguo mũndũ nĩ athiaga ũkaina rwĩmbo, ndũĩ kana rwĩmbo rũu nĩ rũgũkenia andũ, ndũĩ kana rwĩmbo rũu nĩ rũgwĩtĩkĩrĩka, no ũthiaga ũkaina wĩna mwĩhoko atĩ nĩ rũgwĩtĩkĩrĩka. Nĩguo. Rĩu niĩ ndathire ngĩina na haha ndĩ ũmũthĩ, nĩ no njuge ũini wĩna umithio. Nĩguo. Good. Na nĩ njũĩ ona we nĩ ũgiginyanĩte ũgĩgakinya hau ũkinyĩte. Na kũrĩ mũndũ ũgiginyanaga mĩeri ĩrĩ ĩtatũ agakua ngoro. Mũndũ ũcio ta mwarĩrie na makĩria rika rĩaku arĩa marageria kaũndũ onokorwo to ũini, nĩ kũrĩ anake anini a rika rĩaku marageria kaũndũ, ageria tu tondũ areciria egũthiĩ gatheremete, kagakomba gũtherema na rĩa mbere agagaikĩria moko na agakua ngoro na rĩu akambia kũnyua njohi na bangi. Anake acio ũngĩmera atĩa? Niĩ no njĩre mwĩroreri wĩ hau mũciĩ, we ũgeretie ũndũ ũkarema, we ũthiĩte handũ ũkaiga biacara cikaharagana, we ũthiĩte studio ũkaina ũkona bado, ũndũ wa mbere ũbatiĩ ũthiĩ ũhoe Ngai ũmwĩre akuonererie njĩra yaku ĩrĩa harĩa ũĩ hau nĩho line yaku ĩrĩ. Na wathiĩ waina rwĩmbo, okorwo wĩ mũini, wathiĩ waina rwĩmbo, Ngai ndangĩreka mbeũ yake ĩthire. Wathiĩ waiga biacara ndakareka ĩharagane, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku. Thayũ-inĩ nĩ rwĩmbo wĩinĩte, no twende kũmenya thayũ-inĩ rĩ nĩ kuga atĩa, kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wendaga ĩkinyĩre mwĩroreri? Thayũ-inĩ rĩ, thayũ-inĩ nĩ rwĩmbo rwa kĩgoco, no rwĩna message ĩhana ihoya ĩrĩa ũgũthiĩ harĩa he Ngai, ũthiĩ ũmwĩre atĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ ndahana ũrĩa ũkũrĩgĩtwo, na gũkũmenya nĩ kwĩgĩra na gĩthima kĩa ũgĩ kĩrĩa kĩrĩtherũkaga thĩinĩ waku. Wathiĩ harĩa, kĩrĩa kĩothe ũrĩaragia, kũrĩa guothe ũrĩthiaga, ũgatiga rĩtwa rĩa Ngai rĩkĩgocwo. Nĩguo. Koguo rĩu rwĩmbo rũu rwa thayũ-inĩ rũkuĩte message ĩrĩa atĩ we wĩ hau mũciĩ ũranyarirĩka, we ũthiĩte kũndũ ũkaregwo, ũgathiĩ kũiga mabiacara maharagana, atĩ Ngai nĩ egũkũruta hau thayũ-inĩ, hau ũranyamarĩka, hau ũrathingithĩka, agũtware thayũ-inĩ harĩa ũrĩrĩaga ũkahorera. Nĩguo. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Njatha, no nyende ũgũtũhutĩrie rwĩmbo rũu o hanini nĩgetha twĩkĩrĩrwo, nĩgetha tũcokererie ikereka rĩa mũico. Koguo tũhutĩrie thayũ-inĩ. Gũkũmenya nĩ gĩthima kĩa ũmenyo, mũndũ kũĩ ndano kũrigĩtwo, gũgũtaũkwo nĩ kwĩgĩra ũgĩ, wĩ ũguni harĩ ũrĩa ũkwĩhokaga, hĩndĩ ya mĩnyamaro tuĩkaga kũ, munĩko ko tuĩkaga wĩitho, thayũ-inĩ ũheanaga mwĩgangaro, we Ngai ũheanaga thayũ. Jesu. Ndanaina nyingĩ ngĩcaria ngumo ona ingĩ ngaina ngĩkenia andũ no rũrũ ndaina rũrĩ igongona rĩetĩkĩrĩka ũndathime. Tũinĩte mwendi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ egwĩtwo Njatha na nĩwakĩigua ena nyĩmbo njega mũno, melody njega na mũgambo mwega, na nyĩmbo igagĩtungwo cithuranĩirwo wega na makĩria cigakorwo cirekondetwo wega. Andũ no marathiĩ na mbere magĩtũmaga ndũmĩrĩri, makũmĩgeithia Njatha ena mũgambo ta wa Nyamĩndigi. Ngai amũrathime mũno nĩ kwĩrutĩra gũtungata Ngai arĩ mwĩthĩ. Ngai amũrathime mũno. Na agacoka akaiga na ũgeithie twana twakwa nĩwe meroreire na matihutagia mũtambo ũtaumĩte studio, please matambũre. Derek Mwangi, Yvonne Wacera, Pentas Mbogua, Hansel Jenga, mere nĩ mageithio nĩ mamu wao Viji Mbogua. Thengiũ mũno shabiki wakwa gwĩtwo Viji Mbogua, na twana tũu tũgeithĩke mũno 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 mũno. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri yaku njega. Haya, asanteni sana team Makombe Pilot, nĩ ndĩrona ũrĩa mwĩyũkĩrĩirie. Njatha nĩ egũthiĩ kũraya, nyĩmbo nĩ njega na ena wĩtĩkio mũno. Ũcio nĩ Ese wa Njĩmũ ekũrĩa Bahrain. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Grace Shuru, may God bless him. Nice songs and very encouraging words. Aya, na ũngĩ haha araiga Njatha ataenda far sana. Okay, andũ nĩ marakenio mũno nĩwe na magakwandĩkĩra message nyingĩ mũno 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 njega, na nani ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kuona ũguo. Na nĩ atĩrĩrĩ, tondũ rĩu twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico rĩ, we rĩu wĩ ta haha mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV, nĩ njũĩ nĩ ũingĩrĩte wĩini-inĩ na ũgakĩona mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa ĩkuo, mathĩna na moritũ marĩa me wĩini-inĩ. Hihi korwo kwĩ mũndũ wa thirikari ũratwĩrorera rĩ, wĩrwo ũheane kiugo gĩaku kũhĩtũkĩra TV ĩno ya Gĩkũyũ TV rĩ, ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩteithia aini na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ angĩkorwo hena mũndũ wa thirikari ũtwĩroreire na nĩ akenagio nĩ ũini na nĩ arenda mũno kũrũmbũiya aini, no ndĩmwĩre kiugo kĩmwe. Aini nĩ andũ creative mũno na nĩo mokaga ku entertain andũ, tuge nĩo mokaga ku entertain wa Kenya. Na angĩkorwo he andũ mabatiĩ kũrorwo mũno nĩ aini, na ti kwĩyenda makũmbĩ. Tondũ ũcio no ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu tuge niĩ rĩ, nĩ thiĩte ngatigana na maũndũ mamwe, ngatigana na mamwe, ngatiga mawĩra mamwe nĩgetha nyine. Ũguo ũcio no ta wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrũmbũiyo nĩ thirikari. Na angĩkorwo hena mũndũ ũkenetio nĩ aini, no ndĩmwĩre maikare makĩroraga aini mũno, tondũ nĩ ithuĩ aini arĩa anini twĩyũkĩrĩirie na tũkauga tũka kũina. Tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Nĩguo. Thengiũ mũno. Na hau ũkinyĩte rĩ, nĩ njũĩ kũrĩ andũ mahũthĩkĩte itha gũkũnyita guoko kana gũkuonia gacĩra. Angĩkorwo no ũmaririkane, no wega ũkĩmatambũre haha mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, ndimariganĩirwo, tondũ ndakwĩra ndĩna, I think thaa ici nĩguo rĩu ndĩna 1 year ũini-inĩ. To ndakinire mweri wa 9. Koguo no hagĩka anniversary kanini ka ũini. No ndambũre mũndũ wĩtagwo John Maguta na John Waithaka. Ũcio nĩ my cousin na nĩ anyitĩrĩire mũno. Harĩa arĩ Ngai amũrathime. No ndambũre mũndũ wĩtagwo Apostle Job Ayub. Ũcio nake nĩ anyitĩrĩire mũno ũini-inĩ. Wawerũ wa Njatha. Acio nĩ manyitĩrĩire mũno na nguga Ngai amarathime harĩa marĩ. Tondũ haha ndĩrĩ, nĩo matũmĩte ngakinyũkia gakinya kamwe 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 manyitĩte guoko. Na kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda gũkũria, hĩndĩ ĩrĩa mwana aiga ena kĩheo rĩ, ti ciana ciothe kĩheo kĩacio kĩiyũkagio nĩ aciari. Aciari aku nĩ maiyũkirie kĩheo kĩa ũini, maigua wĩna kĩheo kĩa ũini? Aciari akwa nĩ makinyitire wega, tondũ rĩu nĩ makĩonaga hatirĩ otherwise. Tondũ rĩu no nginya makĩnyitĩrĩre. Tondũ ndakĩmageragia kũmonia hau nĩho mwĩhoko wakwa ũrĩ. Atĩ ona ingĩthiĩ harĩa ndikũigua ndĩ comfortable tondũ ndathiĩ ũini-inĩ. Ngũthiĩ nyine ndĩna confidence. Rĩu aciari me hau mũciĩ, wone mwana waku ena kĩheo to gĩa kũina tu, onokorwo no gũcora, kũ-act, manyitĩrĩrei mũno, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkaguna mwana ũmwe, na kĩu nĩkĩo gĩkamanyitĩrĩra, tondũ harĩa tũkinyĩte makũmbĩri, thikũ ici talent nĩcio rĩu ciranyitwo wega gũkĩra nginya rĩu mathomo. Na ndirauga mũndũ ndakathome, mathome, no maciari manyitĩrĩre nginya iheo cia ciana. Ĩni. Aya, nĩgetha tũhinge na rwĩmbo rwaku rũngĩ rũmwe rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatara kana ũraigua no ende kwĩrorera nyĩmbo ciaku wega kahora, nyĩmbo ciaku angĩciona ha? Nyĩmbo ciakwa ũngĩcienda, nĩ nyinĩte nyĩmbo cigana ũna. No ũthiĩ harĩa YouTube, wandĩke rĩtwa Njatha, Njatha, nĩ cikwĩrehe hau. Na waruona, ndũkariganĩrwo kũhihinya hau ha subscribe, tondũ rĩu hau nĩho hangĩnyitĩrĩra, akĩhota kwĩhumba na kũrĩa na kũrĩa nyũmba. Thank you mũno, mũndũ gwĩtwo Njatha. Na andũ erĩ atatũ ũguo ũngĩgeithia, nĩgetha hihi ũgĩcoke ũgĩtwĩre harĩa wonekaga. No nyende gũtambũra aciari akwa mũno. Wĩtagwo father, wĩtagwo Njoroge wa Njatha, nĩ my dad, mother, ndamũgeithia mũno, na ciana citũ a Faith na Kamau, na arata akwa othe, tondũ nĩ aingĩ mekũndũmĩte ngeithi, ndingĩhota kũmatambũra marĩ othe harĩa marĩ. Ndamageithia mũno, a Wakimu wa Gĩthũrai, wa Michelle wa kũmũciĩ, andũ a Gĩthũngũri, ndamũgeithia mũno. Thank you mũno, na andũ a kũrĩa Juja. Na andũ a Juja. Makĩgeithĩke mũno, matongoretio nĩ Kamau wa keyboard. Aya, thank you, nĩ ndakena mũno, mũndũ ũgwĩtwo Njatha. Nĩgetha niĩ ndĩkĩrĩrie haha rĩ, ũkwamba ũtwĩre tu hena rwĩmbo rwĩtagwo Matigari. Atĩ Matigari nĩkĩ meka? Matigari, hĩndĩ ĩno kũrarĩ na msimu ũyũ wa corona, nĩ ndonire ithuothe rĩu twĩ hatĩka-inĩ, na gĩcungi kĩu kĩrokĩte gĩa corona rĩ, nĩ ndagĩka o yothe onawe ũhetũkĩre hau, ũgwe mwena ũrĩa ũngĩ ũthire. No Ngai nĩ atũtuĩte matigari, atĩ nĩ ũrauma bara ũguo, ũgathiĩ ndũnanyitwo nĩ mũrimũ, na ũgacoka wĩ thayũ. Na nĩ tũrona kwĩna aingĩ mũno manyitĩtwo nĩ mĩrimũ, mũrimũ wa corona. Rĩu nĩ ndathire handũ, ngĩra Ngai arotũtua matigari kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ, nĩgetha corona ĩgĩũka gũthingithia aya angĩ rĩ, ithuĩ tũmwĩhokete, tũtuĩke matigari na tũnyitĩrĩre. Good, thank you mũno, nĩ ũgũtũhingĩra na rwĩmbo rũu wona ndarĩkĩrĩria, no ũgũtũtirihĩra na rwĩmbo rũu. Mwĩroreri, tũgakena na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie gĩcunjĩ kĩa mbere ndĩ wika, gĩcunjĩ gĩa kerĩ twakorwo twĩna mũgeni wĩtagwo Martha, na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ twakorwo twĩna mũgeni ũgwĩtwo Njatha. Na nĩwaigua Njatha nĩ atũtwarithia wega mũno, na ndũmĩrĩri ciaku nĩ ciatũkinyĩra nyingĩ mũno, na gũtirĩ ndũmĩrĩri yoiga atĩ nĩ araina ũru, na gũtirĩ ndũmĩrĩri yoka ĩ njũru. Ũguo tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtwĩrorera na gũkenio nĩ ũrĩa tũreka. Niĩ rĩu ndĩrenda kwehera mĩtambo-inĩ, nĩ tondũ ona rũciũ no mũthenya, nĩ tondũ kũrĩ na andũ ingiuga atĩ nĩ makũnyandĩkĩire message na ndinona kanya ga gũcithoma. Ndũgakue ngoro, tondũ ngwĩraga rũciũ rwaku nĩ wega gũkĩra ũmũthĩ. Njokie ngatho cia mwanya mbere kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo. Kerĩ, njokerie andũ metagwo Emmaus Properties nĩ tondũ wa kũrũgamĩrĩra tabarĩra ĩno, na nĩ ngũkwĩrĩte atĩ me harĩa mwena wa Roysambu Jewel Complex, ngoroba ya kana, rumu namba 44. Na nĩ ngũcoka njokerie ngatho mũndũ ũgwĩtwo John Bogwa, mtoto wa Sonko, na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyana na njĩra ĩngwete. Niĩ ngetwo Makombe Pilot. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ thaa 4 nginyagia thaa 6, na rũciũ tũgakorwo twĩna mũndũ wĩtagwo nĩ ngwĩyaũra, etagwo Isaac Thugu. Ũmenye rũciũ nĩ Throwback and Testimony Thursday, tũgakorwo twĩna mũthuri ũcio wĩtagwo nĩ ngwĩyaũra, na wambĩrĩrie kwĩcũrania nĩ ngwĩyaũra roinĩtwo wĩna mĩaka ĩigana. Nĩ agoka atwĩre mũthenya wa rũciũ ainĩte rwĩmbo rũu ena mĩaka ĩigana, na agĩtũhe karũgano gake. Tũkĩrĩkĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Njatha nĩ egũtũhutĩria rwĩmbo rwĩtagwo Matigari. Njatha, thank you mũno, na Ngai akũrathime, na gũkũ kwa Gĩkũyũ TV wĩ karibu tena. Asante. Rĩu no tũhingĩre na rwĩmbo rwĩtagwo Matigari. Ũiyeia wakwa, thĩ yothe gũtirĩ thayũ, nĩ ruo na kĩeha kĩgũmĩire mabũrũri. O gũgĩkĩa nĩ mohoro ma andũ marwarĩte, na gũgĩtuka korona nĩ yũraganĩte. Ndũgatũnine na ihinga rĩrĩ, twagũthaitha. Ũgĩcaĩra mũciaro, caĩra mũciari. Tũtue matigari kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ, ũndũrĩre mũthũkũmi gĩkeno gĩake. Jesu wakuambarario niwe. Ndanaina nyingĩ ngĩcaria ngumo, ona ingĩ ngaina ngĩkenia andũ, no rũrũ ndaina rũrĩ igongona rĩetĩkĩrĩka ũndathime.